thinacara nginya thaa 3 na ikereka riri ni ria keri na twina muiritu wi haha kana mutumia wi haha aretha mamu wao uria wahikitio ni muthuri umwe mujaruo wetagwo mzee moja kuria Naikuru na magicoka magithie. Nyina etagwo Florence Wanjiru Wanjagi. Tetigu? No athiku na chanjiria ritwa aketa Rose. All right. Rose Wanjiru kana Florence Wanjiru. We ni wari na kana witagwo? Lea Wanja. Ni wari na kana getagwo Lea Wanja. Riu twi guku na Lea Wanja niwe aretha eguku gwa Kameme kayo ka muingi na hakuhi kurigithatha koguo na ndarenda kurigithatha atakuonete katigura njirire tukinyitie karoka na ndege ya mweri uriku gaka next month koguo karoka na ndege ya mweri wa 10 date iria riu tutimenya kana wega ni exact no ni ndege ya mweri wa 10 koguo we unatuthikiriria na ni we mutumia uyu wetagwo Florence Wanjiru Wanjagi wahikirio ni muthuri warutaga wira kwa hindi kuria Naikuru wetagwo mzee moja no nyende utwaririe na kwanyu kwari gacura kwanyu kwari gacura riu muturire ukoretwo hana atia ugikora utari na mamu wanyu akuhi ni ukoretwo we hard tondu ta kuona kindu ta ID birth certificate yari hard mundu tondu ndambirire thingire affidavit niguo nyone birth certificate tondu miaka ira ukaitwe nayo ri ndingiathire ta eta muciari ni maregete na riu tukoretwo tuikana na ucucu na guka no cucu ni apasire 2014 tutigitwo na guka all right maita maingi uria nyonaga kaingi ni tuthiaga atumia maagitiguo na ndirenda athuri mecirie muno uria megucoka magarurira tondu horo wa guthia goro uguo mugatika mutumia na ciana makigangara na indo ti wega ikara guku nawe tondu we wagithukumire na we muthee wa guku tutikwenda gutuikagia ati ciana tania ndia korire guka ndira guku na ndagika oro imwe he ka information yona kamwe kangi ukiririkana kazi ni yake ya hede kwari 2012 sito atakwite he mundu okire aitira ati nionekana kiria Kithumo hakuhi na Masinde Muliro University riu kaitwa kiga ni aguthi kumurora mathi matiamukorire all right no ni athite kumona kumwetha ndagira moshari agamukorire athite gina thibitari agathimo shaidari amwe Githumo ndenda gukunengera nafasi ino waririe mamu wanyu uroreta kamerera uguo wikaire na ndienda guthumbura ni tondu uria uhana riu waririe mamu wanyu umwire we kundu kuriku wi guku umugweta maritwa make no mwire agutigire kwanyu gwa cucu wanyu all right twende kazi sasa mam Florence Wanjiru Wanjagi na onyenda wanirire niguo migambo wekinye kuria mam Florence Wanjiru Wanjagi ni nie watigire gwa cucu itu ria Wanja na ndi haha Kameme ndoka gugwetha uke mucii ni na mbere no ndo mwende umuririkania hikitio ni mundu wetagwo ahikitio ni mundu wetagwo wahikitio no riu ni kumwari uramwari wahikitio ni mundu wetagwo mzee moja na ni ndathie ku tene muno ndingiririkana wega ndakuhoya uke mucii right ucio ni mundu gwitwo Lea Wanja na guku no uririkana mamu wanyu uri hanaga Lea I was na miaka kenda na most of the time ndaikaraga mucii arutaga wira town riu okaga maybe weekends no tuone mbica yake okay bisa tondu mundu mwitagwo maina baba ni aba kuhurira maina ni gukuhurira ni watuma njurirwo bisa ya mukuru ya mamu wanyu na tutinokana ethimu-ini all right ni ukumindumira kana utumira nuga niguo tumenye ni atia githitiguo all right uyu ni mundu gwitwo Wanja na Lea Wanja na aretha mamu wao mamu wao etagwo Florence kana etagwo Florence Wanjiru Wanjagi kana athie kuria ni etire Rose
Wanjiru Wanjage na kwao kware Gashura mamu wanyu etagwo atia mamu wao sorry mamu wao Hana Wambui Wanjage mamu wanyu etagwo Hana Wambui Wanjage na papa wanyu etagwo Wilfred Wanjage akorwo ni uratuigua no nyende unjaririe na umenye uria ukunyita kuhitukira Facebook kana uthii ni ugukora namba hau no andike na no uke gukugwa Kameme kayo ka muingi tukunyitithanie na muiretu uyu witagwo Lea Wanja na Lea Wanja hakuhi kwamukira kiama giake na ndarenda kwamukira kiama giake utamuonete koguo we urenda target yaku ni wone mamu wanyu utari uraciara kana riu kangiuma kairitu ungigatua Florence Wanjiru alright thank you so much ugeithanirie mwena wa Naikuru kugerera haria no ngari details tugutiga niguo tumenya ni atia githitiguo thank you alright muthie mugeithanirie Naikuru kuria Gashura na ni joya andu a Gashura me thiini wa mutambo wa Kameme FM na Kameme TV alright ni mukwonio uria mukuma ni mwanake ucio witagwo Njenga ndenda gukwariria we urathikiriria kana we uranjirorera thiini wa Kameme TV muthegi wa ruriri ndirenda tu gutiga na tundu tweri tuthatu turia gukunengera he maundu maigana ona ndirenda gwika Njenga we urathikiriria na we uranjirorera hena kimanjika giaku oge gugwikira shopping giaku gia ciringi ngiri ingi nenge ndukamake ngiri ingi nenge ciringi ngiri 40 cia shopping yaku kindu kiria gwika kana to bill twaku tuothe ukwandika kiugo bill bill ugutuma kiugo kigwe 22969 ukwandika kiugo bill utuma gwe 22969 na mundu gwitwo Mukurino waria Mukurino aranjira ati TV ya Kameme chonjo aranjira twi very gwiciria ino itu charo niwe uguthie riu umikire uria umikagira na Akurino othe mugeithike mwambiririo ni waria Mukurino Wandaro ageithike Wandaro na Ngai akurathime na turacokeria Ngai ngatho ni tondu ni akuhonetie na riu ni Mukurino uri ungi Mukurino kamburi kana Mukurino fiu kamburi Mukurino ona kyo kigeithike ro uguo no ukigeithike ro hau na Akurino acia giothe mukigeithike na mundu gwitwo Gituro Mukurino ucio ni mayanko ekuria kundu gwitwo kwa Michael bas ndenda gukuririkania ati Dhahabu Land Limited makuhariririe broti kuria Sagana na broti ici ni muigana wa 50 by 100 guku na red soil oho magacoka makuongerera value na njira ya kuwikira rugiri rwa thitima oho magekira mai ona kindu gigwitwo thitima reke nguririkanie ici cia haria makutano Mwea na hau ni kilomita 2.5 guthii haria mugunda uri marathii kuonania mugunda muthenya wa umuthi na ni ciringi 395 igirira ciringi 100 icio ingi uri hagero kahora ura namba 0707 177 177 0707 177 177 uhore thimu rore ugeni wera guthii kuona mugunda ucio nguririkanie tu na mbeca ciaku cia kuriha to bill twaku andika kiugo bill bill utome gwe 22969 andika kiugo bill utome gwe 22969 ukorwo we mundu wina mbeca itarathira ciringi 40 ciaku cia gwika shopping riu ndiraigua pro box haria no guthuguo irathuguo haria kianda na gwiciria Njenga ithue tuguthie imwe kwa imwe ni ukundehe ni ngureherwo mugeni umwe ni undu wa ikereka ria muico tukorwo twa introduce tumatige oro haha tucoke riu ithue ni tugucoka tuharuruke kuria kuheana kindu gitagwo pro box na duthi right ndehera mugeni ucio ngi na ngaigua kieha kinene muno ni tondu wa uria gukoretwo gugiikara thiini wa ciana he ciana ambao madehere jambe jeke introduction niguo tucoke twiki ati ngaigua kieha ni tondu woria ciana ikoretwo cihana ni tondu wako wa guthii thukuru very sad mwena uria wage kwondraigua he mwana wa class 8 urahirire ihu muiretu wa class 6
Riu ucio ni cira utaramenyeka uria kuhana. Riu cira uyu hana atiri mundu gwitwo charo mwena mundu gwitwo Mais. Mwana uyu urahiranire ihu. Noigwa ni mwana wake wa class 8. No rahirie no wa class 6. Riu cira ugicirwo ri kuratuika ni githogothanio ati uyu ambe arue niguo ati makorwo magicira uhoro wigie mundurume mwanake. It's very sad. Very sad. Igiuga agekorwo he no riu tondu tutie ciana itie gicoka riu riu ni mwaka uragithira nguga January gutikagie na uhoro ungi wa kumahiriria ciana icoke thukuru tukuga enough is enough riu uhoro ucio ugikinye muico. Hena andu nao tukwendaga kuhe pole ciao kae mundu uraciaria o marakuire na kuracoka oho ningi maracoka marahirwo ni nyumba nugari. Ngwiciria karatathi kau nduna nyandikira ni ukunengera. Riu ageni akwa ni maingira no ndirenda gukuririkania ati nie ni gucoka guthie kuheana probox haria nja. Na oho he mbeca nguneana ciringi 150 na ndenda kwambiria kumamuda one by one. Na gitumi kiria riu we nyambite kwamba kuria muri uguo niguo ngweterera wambe wikie. We niwe ukorwo wi wa mbere. Ndenda wingire thiini wa M-Pesa paybill number 7575751. Account andikaritwo Kameme. Amount ikira igana rimwe rirekererie. Wira Ngai ni ndarikia. Kari gani ugie na witikio. He mundu ndaigua akiheo mbeca ni mundu gwitwo Mansaimo. Ati arekeririe 200 no horo ucio rathire na ikaroro uguo. Iracoka ciringi 100 mundu ucio ni arari na witikio munene muno. Onawe no wikio uguo no ugie na witikio na ndirenda gukunengera o ndagika cigana ona kindu ndagika riu 10 peke yake. We wambirie guikia igana riaku thiini wa M-Pesa paybill number 7575751. Tukorwo riu we ugi na mbeca ciringi 150. No ciringi 150 no ikuhingurire biacara ugutura uriagira miaka yaku yothe. Igana riu riaku rimwe no riria munginywa thota muri andu eri guku bypass thota yumaga igana rimwe. Manoria ndironire makiendio meri ciringi 50. Koguo igana ritiri riu undu munene ringika no ungirikira hau no riguteithie na njira nene muno. Koguo ndirenda gucokerera wega kahora na njira ya Ukristiano na njira horeri tondu muthuri mu Kristiano gucokerera kahora tari deacon wa kanitha ta deacon Kigomo agithoma matangatho. Urekira igana riaku thiini wa M-Pesa paybill number 7575751. Account andikaritwo Kameme. Amount ikira ciringi igana rimwe. Ni ndiroka gucitua ciringi 150. Na no nyende guikare thimu yaku eon angikorwo ni participate tondu warega riu gukorwo riu ugukorwo kia thimu riu ciahota gugucio tuciikirire mundu ungi uri ukuhota guchangamka. Probox ndahurire mundu uria charo ndahurire ngirakara muno. Oi ni haria atari thimu ni mundu wina thina muingi muno. Ndari thimu ahoyaga thimu agekira. Ndakwira mundu we wi hau ikaro kigeragia. Mundu ucio ona ndari thimu we wina thimu urarega kugeria niki ahoyaga agekira handu agekira ifao igiri ciake. Riu no turahe probox. Ndio kuona uria Ngai ekaga. Ndenda wingire thiini wa how low ni muwe paybill number ya 777,892. Account number caria namba yaku ya the muno na namba yaku iria unique. Coke wikire gifao giaku na no ungikira ifao igiri ukuheo entry yako ya kindu gigwitwo probox. Koguo ndirenda uke haria kianda wone ni mundu wa muthemba uriku. Probox ni teyo ni KCZ na eguthie nayo. Na no nyende muikie kamuhwa gaku tondu mundu ucio ungiona mundu utarahota kugura thimu ri ngiredo gukiona maundu make ti mega muno. Riu ni ndio ria ngicia either kana neyo ndio ni atia acoke riu iri convert ikorwo iga kaci eke tundu tuigana ndio tondu anjirie nginya ndari arumia kindu mundu egutwarithia. Ndenda tuthie mwena uri ungi mundu gwitwo Chalo na tugeithie ageni aitu na nyambiririe na muthuri wi haha. Muthuri wi mwega? Ni kwega. Uhoro waku? Ni mwega. Yes. Jenga microphone ye sawa. All right. Wetagwo Jitagwo Maina. Maina kuma ku? Kuma Nakuru County. Handu ana Ikuru ni muroka muno guku. Agamwena riu kirathimo kianyu anga ni mwaka uyu. Tondu tuma na mundu wa Naikuru haha. Last Saturday ni tukoretwo andu ana Ikuru ni tukoretwo nao muno. Na Naikuru ni mwena uriku?
Mwena ũrĩa wa Gĩtangwanyi. Gĩtangwanyi. Itũra rĩtagwo Ngaica. Gĩtangwanyi. Gĩtangwanyi nĩ he hĩndĩ njĩrĩga gũka na ngĩona gwĩ kũndũ o kwega we. Bara nĩ mwathondekeire. Nora ndĩroka biũ no nĩ ti njũru. Alright, inyuĩ mũrĩ egega. Kũrĩa ndĩronire kũru mũno nĩ Nyandarua. Nyandarua andũ ndĩronire mũthuri warũĩire wĩyathi akuĩtwo na wheelbarrow agĩtwarwo thibitarĩ. Gakĩrigwo mahiga gũitarĩ. Karĩ kĩĩ kĩraga karĩ kĩĩ. Ĩyo imagine nginya mũthuri tawe mũkũrũ gũgũkĩra nĩo marathondeka kĩrĩa na hũma. Ti wega. Ĩwe kwenda ĩnengerwo badi, ĩnengerwo jeshi kaunti ĩyo, ĩnengerwo jeshi nĩguo niĩ nguona tarĩ wega. Kaunti ĩngĩ nayo ndĩraigua kũigua ũrĩa ndĩraigua ta kũigua kũringana na ndĩraigua. Nĩguo mũndũ akiuga kaunti ya Kiambu tekũneo ningĩ jeshi. Tondũ ũrĩa twatwĩkire anga ningĩ kwĩna thogothogo. Gwakĩrema rĩ ndĩkĩneo jeshi kinya 2022 tũkĩrĩkia ũhoro ũcio. Anyway, rĩu rĩ nĩ mwoka Kenya ngeithie maitũ wĩ mwega ũhoro waku wĩtagwo Rucia Jabi. Rucia Jabi. All right. Rucia Jabi wĩ mwega Ndĩ mwega. Wĩikaraga kũ? Pipeline. All right. Nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ? All right. Aya, na Jabi gwĩciria nĩ tũkwamba kũmũunderstand ũguo aikaire katiguo. Na nĩkĩo hena mũthuri wĩ ha. Jabi no harĩ we? Nĩ mũtumia wakwa. Mũtumia waku. Rĩu Jabi rĩ thĩna ũyũ adevelopire rĩ? Thĩna ũyũ rĩ nĩ adevelopire kahinda. No wokaga tarĩ ũhoro wĩna kĩrigithia. Tondũ nĩ ũkona rĩmwe nĩ mwega na rĩmwe ti mwega. No atekire long na niĩ nĩ ndĩrona ti mwega no andũ arĩa twĩna family ndamera rĩ makona no mwega. Ndĩrenda ũrũgamĩrĩre oro hau he bundi wa mĩtambo woka haha channel ndĩrenda ũgerie oro rĩu tũmenye kana twĩ sawa oro hau. Na rĩu koguo agĩthiĩ mwena ũrĩa akorwo nĩ egũthiĩ mwena ũrĩa rĩ ũmenye ũrĩa. Alright. We are very on. Nĩ ũguo Charo thiĩ wĩra thiĩ kũndũ kũngĩ twĩ sawa. Alright. Na atucoke mwena ũrĩa ũngĩ na ngũririkanie Charo hanini ngĩcokereria oro rĩu ndĩroka kũheana mbeca ciaku ciringi 150 ndĩmambĩrĩrie ndĩrenda wĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 account name andĩkarĩtwa Kameme amount ĩkĩra igana rĩmwe ndĩroka gũkwanũra ciringi 150. Tucoke mwena ũrĩa ũngĩ no tutanacoka mwena ũrĩa ũngĩ ngũririkanie nĩ ũkũnyandĩrĩra kiugo bill BILL ũtũme gwĩ 22969 andĩke kiugo bill ũtũme gwĩ 22969 ũguo nĩguo ngugĩte andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 22969 ũguo kĩandĩkĩtwo hau thĩinĩ wa ũmũthĩ twĩ nayo TV twĩ chonjo mũthĩ twĩ chonjo na ndĩrenda tucoke mwena ũrĩa nduthi nĩ tũkũheana na probox ndĩrenda tucoke mwena aha ndĩrenda ũnjĩre tũracoka ndĩrenda tume rĩu in the next like 4 minutes tume tũthiĩ kwaheana ndagĩka ithatũ. Fine rĩu niĩ ndĩ moko-inĩ maku rĩu rĩ atĩ ũnjĩrie wĩtagwo Maina. Mr. Maina. Rĩu mũtumia ũyũ waku atĩ mũndũ ũyũ wĩ haha thutha nũ? Ũyũ nĩ my son. Your son. Rĩu rĩ mũtumia akĩdevelop gathĩna nĩ gathĩna ka meciria nĩ ka meciria no tũtiamenyaga no kũrĩ hĩndĩ egũikara mwega kĩhinda ningĩ ũgacoka kuona nĩ agarũrũka no tondũ rĩu nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ rĩ ndonaga ndera families mamũrora rĩ makaugaca ngamera haha he thĩna tondũ we nĩwe mũikaraga na no maikara nake gũkaugaca na niĩ ngarigwo tondũ rĩngĩ kũruta wĩra wake wega biũ na agathiĩ na mũtarĩ na inegene ona mũgaikara ta mĩeri 6 no na ningĩ thĩna ũcio tena ũgacoka ũguo thĩna ũcio woka rĩ ambihavaga atĩa nĩ kũnegena na irumi na ũkaigua maũndũ marĩa araria na ambĩrĩirie thĩna ũyũ mwaingĩra kĩhiko-inĩ ta thutha wa mĩaka igana aciarĩte ciana cigana? Ngwĩciria
Gwicira my first born ni ena miaka 3 ri nirio ndanjiriirie kunotika undu koguo ukimuhikia ndari riu no kaundu kau no raigua karoka gagathira riu kona tari kindu giokaga uguo geka atia ugecia ringi ni fitina ile cia atumia aya riu tondu atumia ni manegenaga hatari kindu riu ri ni gugioka 1981 ngiona riu mundu ndaroka wega nirio riu ndendire kumenya ka ni atia mbere ngita aciari yakwa na aciari ake itukearie no maikara nake ri makauga ndari na undu ngatiga harurukie kanyamu kau hanini oni uguo makauga ndari na undu riu ni ngamera aca he thina riu ni ne kinya nginoga no ndanoga ri rimwe ni ndathire muciĩ nyumĩte wĩra-inĩ ũrĩa mũndũ ainukaga rĩu ngari ĩrĩa ndarĩ rĩ ngĩona nĩ arũgame nĩ eka atĩa nĩ ahaica ngĩona ndiyo nĩ kwaumire rĩu twacuka ngari nĩ ndamũrire nĩ kwauma rĩu ndeto iria heire hau rĩ itiarĩ njega rĩu tucoke hau tucoke rĩu hau thutha ciana we wacigana ngwĩcia ndĩna ciana 8 nĩcio mwaciarire nake rĩu twĩ haha he mwana waku mutoi kuria ri na ni watumita tugiuke etagwo twamwitaga Helen Nyaguthie ni waku akaigana tikana ari wa gatana hau gatana eke hau uguo okay na riu ri wathire atia riu gwathire atiriri no igone nda discover nyina ti mwega riu ngimutwara thibitari ndamutwara ri agiuka wega oka wega ri ningi kaundu karega gicoka no ni akinyuaga ndawa riu nirio aiguire uru aigua uru ri no igone tuikarite aigua uru ri akimutwara thibitari kana gaka kanini riu ene wari murwaru no riu guthie agithie na mwana athie na mwana ri ati jenga story iria riu ndaiguire ri era-ini ri thibitari-ini ri andu makiona ni serious makimwira eke makiuga kimutumio ake atia tumuteithie mwana atonye nake ri atonye thibitari atonye no hari mutumia atia nete kana amunyitira riu egutonya ri akira ndagitari ena mwana ndagitari agiciria ni kurora no igwa riu agitindikwo kinya wodi haraka athi wodi ri augaga nyuma na mwana no ndagitari matiretekia marauga no kurwara na riu kuma muciĩ ri wiki imwe ni yathirite wiki imwe ciana itoe haria ri tondu ni umaga kogwe we wodi riu ni umaga na agacoka akauma na agacoka riu riria agire gucoka ri magicirie thiite gwicũe riu magitigana nake riu no after 1 week ndiro ndahuragirwo thimo kero mutumia thibitari no ria wahurire thimo ni 19 iriku 90 1990 ndio gutiari ni ciari landline riu kuhurirwa yaku riu ri kuria ndarutaga wira tene mutaita ri tondu gukihurwo riu ku hari andu riu aria twakiwe-ine na twi hamwe na kuria migunda-ini ndio wokire kuhura thimu alright agikiu riu muthuri wari ho agituhurira thimu akihura thimu riu tondu mari na namba ciakwa cia wira-ini no ndiari kuo tondu kwari Sunday twari na gitonga gia kwanja no gucoka muciĩ 6 ri riu ngioya message hari mundu uria woire thimu alright ndira tukinyie hau twambe tugie na break na undu uria ingenda kuga wewe umwe wa athuri aria a bata na nituguga gukuhurira ruhi ni tondu ni njui ni uking'ang'anite na ciana ciaku tau mwana kiucio wi hau akurugamirire uguo ni tondu ta bodyguard yaku ni tondu umuthomithitie no kamurera kana tiguo mwanake ni kuguo ndirenda gucoka haha na maitu tumukuyo ro uguo ri giki ni kiheo kia Ngai uguo hana na wahikanirie ringi alright ndiroka hau alright ndenda gukuririkania riu turenda kuma riu tuthie kuria kwa nduthi
horera oro guo Njenga ndĩrenda tũthiĩ rĩu tũheane pro box rĩu ndĩrenda ũtigwo ro haha mwĩna andũ aku na tũthiĩ tũheane nduthi na pro box tũcoke tũke wĩona thikĩrĩria thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV ndĩrenda kuma oro rĩu na ndĩrauma na microphone ĩno na tũrathiĩ nginya kũrĩa nja. Thank you so much Njenga, horera oro ũguo rĩa mũri oro ũguo ngũthiĩ ngĩkaga ũguo. Ndĩrenda ngĩcoka haha rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria kũngũtha mũndũ ciringi 150 na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 ĩyo nĩyo account paybill number 7575751. Account nĩ mandĩkarĩtwo Kameme amount ĩkĩra igana rĩaku ndũkagĩe na wasiwasi rĩnengere ikia hau ĩrangai nĩ ndarĩ nengerana na wĩtĩkio njoke nyambĩrie kũmũmunda one by one. Koguo ngĩcoka we ũtegwĩkĩrĩte korwo waĩkĩra niĩ nĩ ndĩroka gũkwanũra ciringi 150,000 na tũranengera andũ 10 people. Ũkũigua atĩa hihi ndwĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Bas rĩu niĩ ndĩagĩthiĩ nĩguo rĩu ndĩgĩcoke heane nduthi ũguo. Alright, thank you so much. Ndĩrenda tu o gũtiga gũkũ ndatigĩra mũthuri ũyũ nĩwe ndatigĩra gũkũ mwĩna andũ aku rĩu nĩ inyuĩ mwĩkũ ng'ombe ciania mũkame nĩ ndĩracokereria na we ũranjĩrorera ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa kĩara basement ground floor heane nduthi na heane pro box. Ndĩrenda ũthiĩ wone mũtumia ũrĩa ũrehotanĩire pro box. Alright, twende. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na ndĩrenda tu o gũkũririkania ũrĩa ũreka nĩguo nawe ũtuĩke mwĩhotanĩri nĩ kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777,892 na ũgari ũmũthĩ tũrathiĩ nginya kĩanda 777,892 account name taria namba yaku ya mũnyaka kumanagia na hau gwĩciria tũkũgera na magũrũ handũ ha lift ucarie namba yaku ya mũnyaka harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20 no ũngĩkĩra ciringi 40 ũraingĩra thĩinĩ wa draw ya pro box ĩrĩa tũkũheana mweri ũyũ ũkĩte. Rĩu ithuĩ tũharũrũkĩte iratũ icio ũraigua ikĩgamba ti ciakwa ngwĩciria arĩa maratũigua kana arĩa rĩu niĩ ndĩ haha nja wa DSM Place. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ĩnguma mũno ĩtagwo DSM Place ĩkoragwo thĩinĩ wa Kijabe Street na niĩ ndinoka maũndũ maingĩ ndoka kũrĩkania na andũ arĩa ndĩrenda kũnengera nduthi na kĩndũ gĩgwĩtwo pro box. No ngwamba kũneana nduthi mũndũ wa mbere wa nduthi. Alright. Mũndũ wa kerĩ mũndũ arũgame mũndũ nĩ acagũrĩte yake haya we tondũ rũgama hau ũguo rĩa kũnengera ũyũ tondũ nĩwe mũnini gũgũkĩra chagua nduthi yako hapa utachagua hii simama hapa. Haya, alright. Wewe unaitwa nani? Peter Ndung'u kuma ku? Karate Murang'a. Rĩu rĩ nĩwe waiyĩra nduthi? Yo ndagĩra. Nĩwe gũtwarithia nduthi? Mũno sana. Ndũkĩnyite service yaku kahakĩrĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndinoka kuga maũndũ maingĩ. Nduthi ĩno waingĩrire thĩinĩ wa haũlũ ũgĩka atĩa? Ndathire kwa haũlũ ngĩthiĩ kwa lipa na M-Pesa. Ngĩthiĩ harĩa ha paybill ngĩtio business number ngĩkĩra 777,892. Account name kana account number wekĩrire irĩkũ? Account number ndekĩrire 2595. Icio warutire kũ? Just kuoya namba ũguo ndaugire nĩ ndendete namba ithano na namba igĩrĩ my favorite. Rĩu wĩ haha. Alright, ndĩrenda nyone kana nĩwe gũtwarithia harũkia cabi yaku. Kaĩ ũtoĩ? Mũndũ wa kaharati? Kamitani. Haya githe ndũkĩoe harĩa hutagio. Haya ũyũ nginya ndona nginya nĩ aramehutia haha kĩrĩa ruoto haha rwegetha. Ĩna maguta nyamũ ĩno we Mary. Kĩangũa niĩ. Ĩna ngia. O ndĩakĩtie neutral. Nĩ ũkũruta ngia. Haya akagia neutral. Rĩu njoke he mũndũ ũyũ ũngĩ. Wĩ mwega my brother? Wĩtagwo? Simon Muiruri. Simon Muiruri nĩkĩ ũraria wĩna heho?
wĩtagwo Simon Mwirure Kagwema kuma kũ? kuma Ndũnyũ Njerũ. Ndũnyũ Njerũ. Ĩtũũraga ĩrĩ o njerũ kuma o 19 iria ndĩrĩ yakũra. Alright, ndĩrenda gũkũnengera service cia nduthi. Nduthi ĩno nĩ yaku. Koguo ndakũhũrĩra thimũ wona tarĩ itherũ. Nduthi nĩ yaku. Wahũthĩrĩrie mbia cigana? 20. Ũthĩte ihinda rĩigana atĩa? Ndiũthĩte kahinda kanene. Nduthi nĩwe gũtwarithia? Ndiũĩ biũ. Nĩ ũkũrutwo nĩ kanda ĩno ya karati. Ndĩrenda ngũnengere service ũka haha. Harũkia haha. Alright. Ona yogu. Ĩno nĩ yakia neutral. Yaku nĩ wamĩruta ngia? Aya, ketũrore. Yaku ĩkĩrĩ veri? Nĩ ũrĩ warurumia kĩndũ kĩngĩ kana? Aca. Rĩu ĩno nduthi nĩ yaku, ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Rĩu ĩno rĩu no nguagire boda na gũtwara bay out. Bay? Mwĩnayo? Aca ndĩnahota. Okay, nĩ ũrĩ mũndũ? Nĩ ndĩ mũndũ. Nyũmba kana nĩ arĩa rĩu a Discola? Nyũmba rĩu nĩ aranyona. Ũkĩmwĩra rĩu ũramũrehera nduthi rora harĩa. Aya rĩu nĩ ndakũrehera nduthi TVS. Mũtirethiaga magũrũ? Rĩu tũtithiaga magũrũ nginya out. Mũndũ wa Kaharathi nĩ ũmenyire rĩu we mũndũ wa Kaharathi nĩ ũrĩ andũ? Ndĩ nake. Wĩ mũciĩ aya rĩu zero grazing kana nĩ arĩa Discola? Mũciĩ na kamaidota. Nĩ ũgeretie. We nĩ ũrĩ kamaidota ka ndũrĩ? Ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ĩno ĩgũthiĩ boda. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩguo ndutaga ũcio. Nĩ ũrĩ nyamũ ya nduthi yaku? Na korwo nĩ gakũrũ no rĩu no na kandĩko pari. Nĩ gakũrũ. Alright. Rĩu atirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda gwĩka. Ndĩrenda rĩu we ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777-892 account name. Andĩka rĩu namba ĩrĩa yaku ya mũnyaka. We ũnjĩrie wandĩke nĩ makũhũrĩra rĩu nĩ makuona kĩarie nao. Ndĩrenda ũcarie namba yaku ya mũnyaka. We tia kwanĩrĩra mũno we thiĩ na hau. Ahũrĩra andũ a Kaharathi thimũ. Alright. Rĩu rĩ we nĩ ũgũthiĩ we mũndũ wa Kaharathi. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda wone ũrĩa Ngai ekaga. Mũndũ ũrĩa he mũndũ wanjĩrire na ũgaria kĩnjĩra mũndũ ũrĩa ũgathiĩ na ngari ĩno ya mbere yahota gũgakorwo nĩ mũndũ ũka haha. Ngai mwathani. Mũhũrĩre irũhĩ wega. Kairĩtu wĩ mwega? Kwega mũno. Wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Hana Mũthoni wa Ngũi. Rĩu wĩ gũkũ gwa Kameme? Ndĩ gũkũ. Nĩ ũrĩ woka Nairobi? Nĩ njũkĩte. Rĩu rĩ gathimũ nĩ ũragĩire? Bado ndĩragĩa ndĩrateithio nĩ my brother. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩguo ũthake rĩ ũhoro wĩgiĩ hau rũrĩ wahũthagĩra thimũ yaũ? Ndahũthagĩra thimũ ya my brother nĩ yandeithagia nayo. Rĩu wathakire atĩa? Ndathire kwa M-Pesa, ngĩthiĩ kwa lipa na M-Pesa. Ngĩtio pay bill ngĩkĩra 777-892. Ngĩtio account number. Nĩo ndandĩkire bike ngĩcoka ngĩandĩka namba ciakwa cia mũnyaka. Wekĩrire irĩkũ? Ndekerire 3614 nĩo icio warutire kũ? Namba yakwa ya gĩbandĩ. Nĩwona gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ bata. Mũirĩtu ũyũ ũguo ũrona rĩu nĩguo atherete biũ. Rĩu ndangĩthe makĩria handũ hangĩ. Ũguo wĩtĩkie Ngai. Ndiroiga ũguo atĩ nĩ tondũ wake ndĩrenda kuonania ũrĩa Ngai e mwĩhokeku. Rĩu rĩ he kĩndũ rĩu okay ũgĩcoka ũgĩkĩra mbia cigana? Ndekerire 40 bob. Ũkĩra Ngai nĩ ndacikia? Nderire Ngai eke kũringana na wendi wake. Ũthakĩte maita maigana kana ihinda rĩigana atĩa? Ndathakire rita rĩakwa rĩa mbere. Rita rĩaku rĩa mbere? Na rĩu tondũ ndakũhũrĩire thimũ rĩu ũgĩcoka ũgĩkora wĩ mũteja rĩ nĩkĩ gĩatũmire wĩkĩre ciringi ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa yakwa? Nderire kwamba gũ-confirm rĩtwa ndigakorwo nĩ kũhenio ndaheni. Ũkĩona rĩo kau? Ndarorire ngĩona nĩ John Gĩceha. Rĩu ũgĩciria atĩa? Ngĩmenya ũcio nĩ maninyarĩ na tondũ nĩthakaga hau lũ zawadi yakwa yahota gũkorwo ĩ kũu. Koguo ona ndwarĩ na habari ona angĩkũhũrĩra thimũ? Aca ndiarĩ. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ mũthuri? Aca. Wĩna mĩaka igana? 22. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩwona nyamũ ĩno ngari ĩno nĩyo ngari yaku Probox njerũ chũa. Thengio kwĩ Ngai. Ũraigua atĩa? Rĩu ngenete no njokeirie Ngai ngatho tondũ mani ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ?
ndutaga kazi mtaani. Riu ngari ino ri tondu nginya nduri na thimu ri tuguikara na thi na andu arata itu thithu tigukwira uria gwika nayo ungiigua ni ukuruta wira nayo ruta wira nayo no ungiciria umitue bia uikaraga kwao Tuikaraga na my aunt uria wi haria. Kwaja ujirie kwa nyiniku Ni Ndaragwa andu hetagwo Kahutha. My aunt uko haha we mwega my aunt wa mundu uyu uhoro waku Ni mwega muno. Gaka kari bobo ya kuhura waru dawa wina yo mugongo Ndeka ndako hada. Riu ri muikara riu ni ari nyina Nyina ni akuire akimutiga wa wiki 3. Riu we ni we nyina Ndikire nyina ndi tata we. tiguo ndirakiuga riu we ni we nyina Tuikaraga ndake. Mwambe muikare thi ni mukwaririo ni atarani na ataramu mumenye kana ngari ino murirutaga wira nayo kana no etuo mbia muiritu uyu ringi acarie handu kana acarie undu angi kana mbeca icio no uria twahoya ngari ino tuike ya kirathimo muci ucio na ndikarehe thogothogo githe tiguo kairitu koguo riu nduri andu Acha ndire mahota gugiuka nona njengo ria arekiria hau akehutahutagia hau uguo riu ri ni uri warurumia kindu kana no muiko ukirurumia ngima no muiko ndire ndarurumia. Riu ndirenda uthome service KCZ 541H. Ndirenda riu amukire service mwena ndirenda makofi kwake ukoro haha ndirenda uingire o hau ingira mothe ni uramerurumia kare gani harukia haha one hau haya ndukerurumie koramaka nyita hau kinya bureki no ti no haya ino ti ndeka biu tani uguo ni uguo mundu arumagia maita meri nginya wa makai na nĩ njihoru maguta ndenda ũnyite rĩrĩ steering ũguo steering nĩ ĩyo haya kĩbara rĩu honi nĩ ĩno hũrĩra andũ honi ũkĩrĩ chonjo ũguo nĩguo Ngai ekaga ndĩrenda aikare oro hau ithe twenda gũcoka kũrĩa thĩiniĩ ũcio nĩwe mwĩhotanĩri wa Probox ũguo nĩguo Ngai ekaga na andũ marigagwo atĩ kana hau lũ nĩ kĩbunga macho ũyũ niĩ ona ndarĩ nginya thimũ ũyũ nĩwona ũrĩa hana ũguo rĩu ahana atherete rĩu speedometer ya gũthera ĩ 180 no rĩu mũtũrĩre wake nĩ wambĩrĩria kuma hau ndĩrenda gũkũririkania we ũrandĩrorera ĩkĩra kĩbaũ gĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name caria namba yaku ya mũnyaka ũcoke akorwo kwenda kũingĩra thĩinĩ wa Probox ĩkĩra 40 bob maitũ ndũngĩrehaga thiĩ ũgaikie harĩa kwanja onako gakuo ona mũingĩre hau ũũ nĩguo Ngai ekaga kairĩtu Truth. Amakire.